0708 000 999. Eno ni ceceni ya Inoro TV. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Gikuo kia Albert Omondi na njira ya kiriga ceceni-ini ya borithi kumenererio. Andu atatu gukuira ndemu mwena wa injinia kaunti-ini ya Nyandarua. Gikundi kia onjoria muthiururuko-ini wa bypass Ruiru kuregana na riendekithia ria kumaingata. Mutumia gukua mutino-ini wa Mwaki Mwea. Gatho cia mwanya mwiroreri ngunyiti ogeni we uthiete na mbere gutwarana na ithuĩ kuma rucini nginyagia ndagĩka ĩno cirĩkĩtie kwĩhanda thaa imwe cia hwaĩ-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake etagwo Liz Wangari na twakinya nĩgetha gũkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri marĩa njorua citũ cia wandĩki matinda magĩtũmathĩra na no ngũririkanie no ũtwandĩkĩre kũgerera mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria ya Inoro TV. Oho no ũtwandĩkĩre kũgerera 2288 na kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo wathiĩ kuo tũkĩrĩo kuona ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ mathaa-inĩ macio mangĩ. Ĩndĩ twambe tũkĩrore marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ tabanĩtio mũciĩ mũnene wa Nairobi ceceni-inĩ ya borithi ya Central nginyagia mocarĩ-inĩ ya City kuria mwĩrĩ wa Albert Ojwang ũigĩtwo ũgĩkĩrwo ũthuthuria. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua, spika wa bunge, kĩama mawakiri kĩa LSK, kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET nĩ imwe gatagatĩ ka honge iria ikumithĩtie gĩkuũ kĩa Albert Ojwang makiuga gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩ kana kĩerekeirio moko-inĩ ma maabitha a borithi nĩ kĩrahaka ndoro rũhonge rwa borithi makiuga ũthuthuria baranginyo nĩ wambĩkĩtwo. Amu Akenya nĩ mabatiĩ gũcokerio ciũria kana hihi mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Riboti ĩno makĩria na Waithĩra wa Nduati. Andũ ethĩ hamwe na ateteria ihoto cia ũmũndũ nĩ matabanĩte mĩrũrũngano ya gũkũmithia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ceceni-inĩ ya borithi ya Central nginyagia mocarĩ-inĩ ya Nairobi makĩenda ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Ojwang ũtabanio na waragania makiuga arakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi. Because at this point in time we are saying enough is enough. We are losing too many lives at the hands of the police. No matter what happens, custody ya police, someone should not lose their lives. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua rũrenda-inĩ rwa X ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang augĩte nĩ gĩkuũ kĩrurumũrĩte ruo rwa ironda cirarorete kũhona cia ikuũ cia rika rĩa Gen Z arĩa marathiĩ na mbere na gũkirio na njĩra ya kũragwo rungu rwa ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Gachagua augĩte kũrũgamia wĩra maabitha a gĩkĩro gĩa thĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central ti kũiganu kwambĩka ũthuthuria, akiuga Eliud Langat onake nĩ abatiĩ kũrũgamio wĩra kũrĩa athiĩte na mbere na kuorota ceceni ya borithi ya Kamukunji, akiuga onayo nĩ ĩmwe ya iria irahũthĩrwo ta nyũmba cia kũherithia mũingĩ. Mwena-inĩ wa kĩama kĩa mawakiri LSK onake nĩ gĩkũmithĩtie njũragano iria irathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa maracitabania matekwerwo makinya ma kĩwatho, kĩama gĩkĩ gĩkiuga hena gatigio rũhonge-inĩ rwa borithi. The National Police Service owes Kenyans an explanation on why Albert Ojwang was handled with such animosity that he's met his death within police custody. This cannot be wished away as an isolated incident because it is illustrative of deeper systematic weaknesses within the National Police Service.
Kenya has no room for extrajudicial killings and criminal conduct by police. Ndumiriri-ini irerekerirwo ni kiama kia arutani gia KUPPET onayo ni ikumithitie gikuo giki kia umwe wao kuona Ojwang arari murutani wa githomo kia history na githomo kia dini kana CRE. Ndumiriri ino ni iketeretana kuri thirikari kuhukia njuragano ici iria itari na gitumi moko-ini ma maabitha a borithi. Atongoria matiganite matongoretwo ni speaker wa bunge Moses Wetangula onao ni makomithitie ndeto ino na njira nene. You promised when you are being vetted in parliament that you are going to weed out the small group of unpalatable officers in the force that give the larger good force a bad name. For me, it's not even about the fact that he has died. Who gave the order for that young man to be brought to be arrested? For what? If you can't stand somebody, block. Who doesn't know the block button? Do you have to be all over listening to everyone and anyone at every time? I mean, this nonsense must stop. Kenya has come too far. Ngirifotere Inoro TV, njitagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Nĩ ngatho nĩ riboti ona tũgĩtigana nayo nĩ atĩ maabitha a borithi arĩa marutaga wĩra rĩrĩa Albert Omondi Ojwang arĩ rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nairobi nĩ marũgamĩtio wĩra kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria igũrũ rĩa gĩkuũ kĩu ũrathiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa ugĩte arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia thutha wa ũthuthuria kũrĩka nĩ megũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Agithomithia mathomo ma history na CRE mwena wa Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta, Albert Ojwang ndangĩciririe no akuĩra rũmande ceceni-inĩ ya borithi. Agĩrirwo nĩ maabitha a borithi arĩ mũciĩ kwao kaunti-inĩ ya Homa Bay, akĩrĩkana nĩ agĩire gĩtĩo na kũigĩrĩra mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Acokire gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mawengo Homa Bay na thutha ũcio agĩthamio nginya Central Police kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũthenya wa kiumia nĩrĩo baba wa Mzee Ojwang amenyithirio atĩ mũriũ nĩ akuĩte, gũgĩtuĩka akuĩra thutha wa kũringithia mũtwe wake rũthingo-inĩ nginya agĩkua, gĩtũmi kĩrĩa gĩkĩrĩirwo nganja. Ruo rwa baba wao nĩ atĩ ona thutha wake kũgiginyana na kũmũthomithia, mũthia akuire moko-inĩ ma andũ arĩa mehĩtĩte kũgitĩra muoyo na indo cia mũingĩ. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa Kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree. Kumana na mbũkĩrĩra iria ikoretwo kuo igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Albert, mũnene wa borithi nĩ akinyũkĩtie ikinya. I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number 1 is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at that time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Maabitha acio marũgamĩtio wĩra kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Mũnene wa borithi akiuga mangĩkanyitĩkana na mahĩtia nĩ magathitangwo. Once they are interdicted, we allow the investigation to continue, and then at the end of the day we are going to get a way forward from IPOA. Mwĩhoko wa famĩlĩ ya Albert nĩ atĩ rũhonge rwa IPOA nĩ rũkũmateithĩrĩria kuona kĩhoto. Rũhonge rũu rũtabanagio thuthuria ũrĩa ũcokaga kũnengĩrwo ofici ya thitango cia mũingĩ nĩguo maabitha arĩa marĩ na mahĩtia mathitangwo. I watched Mzee Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family. The National Police Service condoles with the family and friends and relatives of the late Albert Omondi Ojwang and asks for their patience as we get to the bottom of this matter. Maya makĩhanĩka
Kevin Ominde uria nake uraikitio ngono akigwetanio na mahitia otama Albert Ojwang makumenereria munini wa munene wa borithi arekereirio thutha wa ofisi ya thitango cia muingi kwaga mahitia ingi muthitanga namo. Riu kiuria kinene ni uria andu eri mangigwetanio na ihitia rimwe no umwe akuire rumande no cio ngi akaga kuonekana mahitia. Ngiribotera Inoro TV Jitago Muriuki wa Mushoki. Nĩ ngatho Muriuki wa Mushoki, na twakihoka kihoto kia rumirirwo ni gigukorwo gikinyanira akia family ya Ojwang. Na tugitigana ripoti yo ni ati gukirite ituri ya kieha itura-ini ria Jericho Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia wa ukuru wa gatagati kuhira nyumba-ini gwake na gukua guku mwanake uria ukurokete kumuteithura agitigwo na nguraro njuru cia mwoki mwiri-ini wake. Boni Wathuku niwe haririirie ripoti ino. Ituri ya kihanire hubete itura ria Jericho Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia umwe gukwira nyumba-ini yake kumana na mwaki uria tuthukire gwake utuku wa gukia umuthi. Kuringana na ikari mwaki utumukite mathaine ma utuku na gucogereria hathara ino na kuria kurerekana ati tawa waiya ukorwo niguo nacogereiria hathara ino. Kiumo kia mwaki kirari kando ni arari ngwatie kando riu ni noye na noye cine koguo kando no ere thina ucio na gugu gutire thitima mucio te thitima ate to tuge ni thitima na utengiwa be mundu urage ukire tondu tiwe tondu ari na njari ya muthemba ucio kuria kwa mamawe kwa kukawe. Aikari maugite ati mwaki uyu niucogereirie hathara nene kuona ati nioninite indo ciothe muciĩ-ini uyu. Na mwaki ucio turang'ang'ania naguo tondu mwanake arageragia kuvoria mwaki ni mwanake uyu murona aboguo na mwanake uyu arang'ani kung'ang'ana naguo ya kuigana na mwaki ucio ndakorwo wa mubutia meitho no mutumia uyu turageragia kung'ang'ana kumuruta thiini wa nyumba iyo ni turageragia kumuruta na turaremo no thiini wa muciĩ uyu utikindu na gutirari mundu ni turageririe tu andu meitura turageragia kung'ang'ana na turang'ang'ana na no turageragia kuna thi turaboria na mai na nyumba ni murami ono rebu. Riu makaire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumahe thimo mwaki taoni-ini ya Mwea na niguo kuhotaga kuhitana na mitino ta ino. Maugite ati mitino ino niongererekeire na no nginya etherwo kihonia kuma kuri honge ciothe kuona ati kiumia kihituku kuri na mwanake ungi urakuire kumana na mutino ta uyu nyumba-ini gwake. Riu ni moritie thirikari kumateithĩrĩria mibango-ini ya kuhurukia mutumia uyu kumana na ngarama nene iria gumeire family ino na iria irerikana ati ndiri na uhoti. Mucio ndebotete na andu amatibotete uguo na tukarigwo na mathikori megwikika atia. Thirikari ni turamioria ingirire tondu tutiwe gukoma gwake thiini wa nyumba kira banikire niketha mwaki uwoneke na tondu ni turamenya arari mo paradise toy na kikani kugwaraguire kani kwara paradise Andu-ini ha Inoro TV kuma Thifa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Jitagwo Boni Wathuku. Na tugithie kugi ni ati onjori aria mahuragira biacara mukira-ini wa muthiururuko wa barabara ya bypass Ruiru maikiti hoya kuri aramati ya barabara nene KENHA kumetikiria marutire wira mugunda-ini wao nginyagia riria makabatara gwaka muthiururuko uria wacoretwo makihoya kwaga kuingatithio. Onjori aya marurunganite makienda kuheo gutu niguo maiguirwo na notithi ya kumathikiriria iria yaheanitwo ndikarutithio wira magikuira ni maragarirwo nguru ni onjoria angi. Onjoria aria mahuragira biacara muthiururuko-ini wa Ruiru bypass marokire kururungana magithingiriria wathani wa matura guku na aramati ya barabara nene KENHA kumathikiriria. Tie na thina na kuhurana na miradi ya thirikari korono ke aranirie na KENHA aya matuhe ihinda turute wira witu nigetha hindi ya thirikari gukoro iri tayari kuruta wira wao na thitugeka atia tugakora twibangite tumeherere turehoya thirikari ya Rugongo thirikari nene itureherwo turore kana no ituteithie tutikaime bypass no tutiregete kuma bypass tondu bypass twendirwo ingitwa kureho interchange na nitugetikira ni kwao nitukathenga marahoya irua riria mahetwo ria kumahe notithi ya kweherio kuria makite na kuhurira biacara ciao ritikarutithio wira no maheo ihinda ria gwethera uboco wao ho nginyagia riria thirikari igakinyeria gwakwo kwa muthiururuko uyu ta uria wacoretwo.
tirakoma tondu indo citu ciyuire guku bypass na ni indo cia mbeca nyingi tondu mundu ena kindu giake kiriendagia koguo turahoya tu ihoya rimwe keni hamoke tuiguithanie nao matwire uria marenda handu ha gutuhofaniria kuringana nao matire na mwihoko wa irwa riri riria ritumitwo ng'enda-ini ciao cia ukinyaniria magikuira kuri na itanga iramereria mugunda uyu mata niguo maukurie na tabarira ingi kuona kwahoteka thirikari gukua ihinda igigakinyithiria tabarira ya gwakwo kwa rieherero ria barabara ta uria yendekithitio ati mtu mmoja akuja apatiwe akae hapo peke yake ajenge akodishe na bei hatuwezi. Sisi tunaomba rais wetu chana nayo the next time wakakuja na bus park ka stage kadogo pale, we were very okay, wakakuja wakapima wakaenda, they never came back. Sasa wametuletea a tycoon, tajiri ameketi mahali ameona hao watu wanafanya biashara hapa hawafai kukula, ni anafaa kukula. Leu marenda kuheo gutu na mateta mao maiguo na metekerio mebange wega na haria hekwendeka kuhuthika ni ruhonge rwa barabara makaiguithania guthiathianira handu hao kurutururwo mari othe atwitire Ken hametha-ini twaranirie nigetha akorwo he handu mangibatara haha gwaka kiorori ti kundu guothe guku gwakitwo tumahe handu kana onao matuonie ni hahihi mangienda tondu kiwanja ni turamenya wega muno ni gia thirikari tietiru ti uyu uguo handu-ini ha Inoro TV kuma Roiro kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tukiuma Roiro tuthiginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria etikia kanitha-ini wa ACK All Saints Gatwe kaunti-ini ya Kirinyaga matigitwo na kimako thutha wa ekinae kuingira kanitha-ini uyu na gutiga maria thakaramedi na ndibei na thutha marethara na macini cia kanitha cia muigana wa makiria ma ciringi 700,000 kuringana na atongoria a kanitha uyu mathaini ma utuku niguo ekinae aya maratuire dirisha na kuingira kanitha-ini uyu ta uria Boni Wathuku aratariria ni rita ria mbere ekinae kugera ngero ta ino ya thoni gicigo-ini giki. Kigongona gia kanitha kaunti-ini ya Kirinyaga githiete na mbere na kwagirwo gitio ni ekinae na aria riu to macini maraia muri mararia giathe na mataugite kirira ndu aya maria kanitha mabanete tabu matagatite o kanitha cia ACK tondu recently ni turiguite na guku mwena wa mwena kuravujito kanitha wa ACK na maria migate na maria divei na maria kanitha gugu ngwiciria undu uyu ni ta plani ibangitwo ni mikore taramenyekana uria hana. Kanitha-ini wa ACK All Saints Gatwe kaunti-ini ya Kirinyaga ni kuekinae maraingirire kanitha-ini ona matuete dirisha na mirango na kwerekera kuria ndibei na thakaramedi cigagwo. Kuni mareire screens ya kanitha, screens ithatu imwe thutha na ingigiria ba mbere maracoka mareia mixture na laptop na ni maratire nginya kwa mutungateri mareia ndibei na kurare some money iracio mutungateri angabota gutaria no angitaria ire irariku na indo ira maronaga variable ni marakuire ta kiboyo kia watchman na tunya mutungi twingi. Atongoria kanitha maugite ati ekinae marambiriirie na kuria thakaramedi na maracoka kunywa ndibei cuba 5. Ekinae maracokire gwethara na macini cia kanitha cia muigano wa ciringi 700,000 undu uria utigite etikia kanitha-ini ona kimako. Andu acio mambiriirie na kubunja wabisi iria njikaraga na riu kuthini wa wabisi ni makuire ndibei yuma micuba 5 na mathie nayo. Riu niro macokire moka guku thiini wa kanitha na kuo mavunja na riu mabota kuthie na screen ithatu macoka mathie upstairs na kuo mavunja strong room na riu mahota gukua macini iria tubuthagira na riu indo icio ciothe tweka valuing ni tuonire igikinya kindu 722 na 700. Uyu ni undu uria maugite ati matire mona kanitha-ini uyu na kuria moritie ekinae aria mararutire wira ukorwo magicokia macini ici. Ti undu wa kawaida ucio gukuona tutiritwo na uguo ni tukoretwo tukigwa kanitha ni ire iyo no guku gwitu tutiritwo na undu toyu ni undu tumakirie muno na twera Ngai
atuike wa kuonania andu acio na angikorwo ni undu matuite ni itua Ngai arauma commissioner njira ciake tondu Ngai ni wa njira nyingi. Mutungatiri wa kanitha uyu akiuga ati ni undu wa giconoko na kuria komithitie giko giki akiuga ati ni giconoko kuona ati riu ginyagia wici ni utambitio kanitha-ini. Riu acio mekite uguo ni kwenda kumera matangirira riu kigongona kia Ngai ni gikuruta wira tondu kanitha uyu witu ni wokire ugituika consecrated ni mu bishop no githerithio. Koguo riu kigongona kiria kiraruta guku wira matangirira ni gikumarumirira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gatwe gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku kugitwe na kuo ni gwakirigithia ngikorwo nginya ndibei iri kanitha-ini no mekugira. Ketombe tutikae na icio. Kamiti ya ugitiri wa thiini ni hungite mahuri ya rwiriri atatu a iturwa cia memba commission ya kwandika maofitha a borithi. Miss Paris Muthoni, Benjamin Juma na Professor Colette Suda o mundu agitetera merite kamiti no ati mahitukio ni bunge ni mekugacirithia ruhonge rwa borithi. Mwandiki witu wa mohoro Masewadia wa Muriithi ni ahariirie ripoti ino. Welcome. And I think from there we Paris Muthoni wa Kimani niwe uma wa mbere kubungoma buri-ini kamiti ya ugitiri wa thiini akinyotera giturwa kia mumemba wa commission ya kwandika maobitha ma borithi. If I am approved and I join the National Police Service Commission, I would want the NPS to improve from where they are by working hard. We improve training, we retrain others. Mbere ya kamiti ino iria tongoragio ni mubunge wa Narok ya Ithuro Gabriel Tongoyo, Muthoni uri uri no tonga wa ciringi milioni 50 na anatungata ta obitha wa borithi wa ngathi ya iguru icigo-ini nyingi bururi-ini erite kamiti ino angikindiro ni bunge egutigirira rubonge rwa borithi ni rwagacirithio na njira ya ubuthiri wa mitambo ya kiriu. We can't do things as we used to do. We must be modern. We must go with the current situation or the current trends of the day. So we must reform from what we used to do things to the current world. That is why I'm talking of digitalization. Benjamin Juma, obitha wa borithi wa tene, thutha wa utungata wake wa kubitana na itoi cia Al-Shabaab mutito-ini wa Boni, areta komanda murugamiriri wa birigiceni iyo ibinda-ini iraya, ugite maobitha a borithi marabatara kurutithania wira na muingi niguo gukunyagiro riria kuri na thu kana ekinai. The question of the trust gap. Where the public do not have, there's a gap of trust from the public. Having been on that side of the police officer, then now you are moving to the side of the employer, you know, if you get this opportunity. Among the issues and the frustrations that you felt as a police officer. Professor Colette Suda thenge na kithomo giake kia iguru na gukoro arutite wira ministry-ini itiganite thirikari-ini ugite giturwa giki ni kimwagiriire amu angiona mweke wa gutungata gukoro ta darasa gatagata-ini ka muingi na maobitha ma borithi. The commission should be speaking to the service in areas which are undermining their capacity to monitor the work that is done by the police officers. And this is part of the automation that I was talking about. Kungitweka bunge ni ikubitukia marito maya mathatu komishoni iria kwandika maobitha a borithi ikubingia namba ya amemba kenda aria mombaga komishoni iyo. Ultimate say
depending on how you are going. O umwe wao akigeria gutariria gitumi gia kwamũrwo ta mũmemba wa komishoni ya kwandĩka maobitha a borithi riu kiria gĩetereirwo nĩ marĩtwa maya gũtwarwo thĩinĩ wa bunge ya bũrũri matemanĩrio ndereti mabĩtũkio kana magũithio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ bunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Riboti ya Masewadia wa Mũrĩithi nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria tũikĩria nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Raya, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco, ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, nĩguo nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ, kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. We mwene kĩganda kana mũigithia na nĩ ũretha mũgũnda wĩ handũ hega ũngĩambĩrĩria kana wandandũre biacara yaku ũka Murang'a County kũrĩa twĩna mĩeke ĩrĩa ũrabatara biacara-inĩ yaku. Kwĩna mĩgũnda ũngĩigithia na iganda, raw materials ta avocado, maembe, iria na aruti a wĩra mena ũmenyo. Tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa wetandatũ ndũkanatĩre kĩgomano-inĩ kĩa wĩigithia kĩrĩa gĩgatabanĩrio mũkawa-inĩ wa Thika Greens Resort Murang'a. Nĩ ũgũkocemania na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wĩigithia na oho thome maingĩ megie wĩigithia. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera website ya www.murang'a.go.ke. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩgĩtongorio nĩ Gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Unlocking Murang'a as an industrial hub. Tuhinda ndakiye ngĩona rima rĩrĩ rĩa kwenja tĩri-inĩ ũgacoka ũgekĩra iratathi. Ngĩona nĩ rĩthiaga rĩgathũkangio nĩ huko. Na kũiga mahuti mau hau nĩ mbia nyingĩ mũno thikĩte hau. Tondũ hau thikĩte irima rĩrĩ rĩmwe thikaga kanta 15. Ona wathi handũ mbere andũ kanetigire kuga atĩ nĩ ng'ombe ndĩithagia. Mĩĩrĩ nĩcio ndĩithagia tondũ ithuĩ tũtige kĩiganĩra maobici. Nĩguo. Kana mawĩra-inĩ maitũ. Rĩu mũrauga atĩ gũthiĩ tũgayanĩte ũguo andũ makĩrute wĩra na Ngai nĩekũmateithia. Very good. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi.
Gunyitio geni oringi mwiroreri wa Inoro TV tugithii na mbere na maria tukiri namo metha-ini itu ya mohoro. Na tugithii na mbere ni ati waki wa barabara iria ikwamite kwa ihinda ni ukwambiriria thutha wa imwe ciacio kugairwo kigina budget-ini iria igairwo githomo kana iria irigirirwo guthomo bunge-ini kiumia giki. Hamwe na barabara iria igairwo kigina giki ni barabara ya kuma Keno guthie Marwa, hamwe na barabara cia Mau kaunti-ini cia Kiambu, Murang'a na Nyeri. Na tauria Mwangi wa Maina aratariria kigina kiria kigairwo uthii wa na mbere no gikuhuthika gukinyaniria mibango ya utambia wa mai. Budget-ini ya mwaka wa 2025 2026 iria irigirirwo guthomo bunge-ini ni Minister wa kigina John Mbadi kiumia giki. Shiringi bilioni 778 igairwo mibango uthii wa na mbere honge-ini itiganite. Indi kamiti ya bunge igie budget yendekithitie kigina giki ibaibio nginya shiringi bilioni 721.5. Gatagati wa kigina kiria kigairwo uthii wa na mbere shiringi bilioni 195 ikurorio waki-ini na uthondeki wa barabara, bilioni 119 hari waki wa nyumba cia thirikari rungu rwa mibango itiganite, na shiringi bilioni 4.6 cierekerio waki-ini wa ceceni cia iganda kaunti-ini. Nyinyi ni watu wa masonry ama na machuma. Mwaka-ini uyu wa budget thirikari itanyite gwaka nyumba 215, 80 ari cia raithi, 8 ari cia gukomwo ni arutwo ma university-ini, 23 ari cia maafitha a borithi, na nyumba 10,000 ari cia maafitha a mbirarũ. Shiringi bilioni 64 ikuhuthika gwaka nyumba cia raithi, bilioni 10 ihuthike gwaka nyumba cia social, na bilioni 3.5 ihuthike gukinyaniria waki wa nyumba cia maafitha a mbirarũ. Oho thirikari itanyite kuhuthira shiringi milioni 894.9 gucokereria thingira wa iregi muciini wa Nairobi na mathingira manini muciini wa Eldoret, Nakuru, Mombasa, Kisumu, Kakamega, Kisii, Mtito wa Ndei na Sagana. Hokane waki wa barabara shiringi milioni 17.6 ikuhuthika gutwarithia na mbere waki wa barabara ya kuma Thika guthie Magumu nginya flyover. Rire milioni 141 igairwo barabara ya kuma Ruiru guthie Githunguri nginya Uplands. Oku kaunti-ini ya Kiambu shiringi milioni 109 igairwo kwagirithia barabara cia tauni ya Thika. Nayo barabara ya kuma Jafine guthie Kinyona kaunti-ini ya Murang'a igairwo shiringi milioni 121. Ikerekaria waki wa barabara ya kuma Keno guthie Marwa rigairwo shiringi milioni 24 nginya tauni-ini ya Sagana. Riri ikerekaria keri kuma tauni-ini ya Sagana nginya Marwa rigairwo milioni 13. Barabara cia Mau kaunti-ini ya Kiambu igairwo milioni 217, Murang'a milioni 146 na kaunti ya Nyeri milioni 108. Utambia wa mai kuma demu ya Karimeno gicigo-ini kia ubunge Gatondo ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu gairwo milioni 50. Utambia wa mai mwena wa Ithanga kaunti-ini ya Murang'a milioni 70. Utambia wa mai mwena wa Mathira milioni 40. Utambia wa mai mwena wa Gariama milioni 20 na utambia wa mai kuma demu ya Maragwa shiringi milioni 17. Hamwe na mibango enge ya uthii wa na mbere waki wa thibitari cia level 4 ugairwo milioni 200. Rire shiringi milioni 25 igairwo uguri wa mashini cia kiriu thukuru-ini cia kothi cia moko. Oho milioni 664 ithukiirwo waki wa thukuru cia kothi cia moko 52. Rire thukuru wa TVET wa Moro ugairwo shiringi milioni 10. O ministry na mibango uthii wa na mbere iria ihete mweke wa mbere orire kigina kia ukuria githiite na mbere gukundera ukiringithanio na kigina kiria kiragairwo mishara na mahuthiro ma o muthenya budget-ini. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Na tũgĩthira mbere ati munini wa President Kithure Kindiki nĩ okĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro arĩa augĩte makoretwo makĩhunjia ũteti wa njatũkano, akĩongerera atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atongoria manakorwo na iturwa nene thirikari-inĩ magĩtambia mĩario ya rũmena. Kindiki akiaria arĩ gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kitui ya gatagatĩ hĩndĩ ya gũtambiria aikari tabarĩra ya kũmahũra njeki
augite tabarĩra ta ici nĩ igũkorwo igĩtambĩrio aikari a mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri hatarĩ mũthutũkanio nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kindiki oho erĩire aikari a Kitui atĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmakinyĩria tabarĩra itiganĩte ta waki wa thoko, nyũmba cia thogora wa thĩ o hamwe na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo cia mũigana wa ciringi bilioni 2. Hii Kenya ni ya sisi zote, hata kama uko chini, serikali ikazane iinue kila mtu. Lakini tukingojea masoko ijengwe, ndio mama mboga waingie pale na wachuuzi. Tukingojea program ya Nyota ya kutoa grants kwa small businesses, ndio unaona tunatafuta pesa kidogo ya kusaidia vikundi ya vijana, kundi ya kina mama. Ndio ile soko ikijengwa, huyo mama mboga hawe na stock ya kuingia kwa hiyo soko. Iko makosa ya kusaidia vikundi ya kina mama na vijana. Hapa Kitui tumeanza program ya kujenga kwa South East University SEU main campus. Tutawajengea watoto vyumba vya kulala 900 units ambayo inagharimu bilioni 2 shilingi ya Kenya. Na tugitigana riboti ya munini wa president ni ati itemine iria kunyihia namba ya arwaru aria manyitagwo na murimu wa cancer wihiriirie. Thirikari nĩ thingatĩtwo kuruhania mathomo ma mũrimũ ũyũ kũrĩ arigitani a ikĩro ciothe na makĩria arĩa mambaga kuona mũrwaru rĩrĩa ekinyia thibitarĩ. Ũũ nĩ thutha wa namba ya arĩa manyitĩkanaga na mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩirie kaunti-inĩ ya Nyeri gũkorwo yambatĩrĩte, ikĩrĩkana yongererekeire nĩ arwaru gũkorwo mararigitwo mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo, ĩndĩ mũthia-inĩ ũkarĩkĩrĩria gũkorwo ũrĩ cancer. Kamau wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Kigeranio gĩkĩ kũrĩ amwe a arigitani arĩa makoragwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri gĩtanyĩte gũthũrima ũgĩ ũrĩa marĩ naguo wa gũtuithania kana nĩ moĩ ndariri cia kũrora kana mũrwaru ũrĩa wĩkinyĩtie mbere yao arĩ na gĩkĩro gĩothe kĩa mũrimũ wa cancer. Nĩ thutha wa namba cia arĩa maranyitwo na cancer ĩrĩkĩtie gũtherema ikĩro-inĩ cia gatatũ na kana gũkorwo yongererekete kaunti-inĩ ya Nyeri, ũndũ ũrĩa rĩu thirikari ya gũkũ ĩrageria kũng'ethanĩra naguo. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kugeria gutuhotithia kana no tuonage arwaru aya itume stage 1 and 2 tondũ stage ya mbere na ya kerĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twaragia ũhoro wa kiwa, tondũ arwaru aya tũngĩmona tene no tuhote kũmathondeka na cancer no ithire. Gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩhota gũkũrana ndariri cia cancer na kĩrĩa gĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Elewa gĩkinyĩrio marigitari aya arĩa makoragwo marĩ a mbere gũkuruhana na mũrwaru na kũmũrigita matanatuithania kana ndwari yake nĩ kũbatara mũtaaramu. There isn't much of cancer training information in those curriculum, so it is touch and go. So we have they may not actually literally connect cough with the lung cancer, so many of those ones will be treated for TB before they actually get diagnosed with lung cancer. Tondũ no ũkorwo ũramũthondeka H. pylori na rĩngĩ nĩ cancer ya mũmero kana nĩ cancer ya nda enayo. Mũtumia agatũra okĩte rĩngĩ na ndeto cia kura, tũgatũra twĩgwatĩtie rĩngĩ nĩ family planning ĩrĩa aratũmĩra na rĩngĩ nĩ cancer ya njĩra ya ũciari. Na kuona gĩcunjĩ kĩa 30 nginya 40 kĩa arwaru aingĩ a cancer magakuoneka mũrimũ ũcio tene, anyiti itemi ũrigiti-inĩ wa mũrimũ ũyũ marauga kĩng'ũki gĩkĩ gĩtangĩteng'eranio nakĩo, namba cia arĩa marakua kumana na mũrimũ ũyũ igũthiĩ na mbere o kwambatĩra. 90% of patients are actually seen by the primary health care providers. Here we talk about clinic officers, the medical officers and the nurses. So if they knew more about cancer, we will get these patients much faster. Cancer cia nyondo, mũmero, mũthiori na nda nĩcio itongoretie harĩ ikuũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arũme atatũ nĩ makuĩte thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ya kwa Meru mwena wa injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arũme acio megũtheragia ndemu ĩyo marĩ na kana matarĩ magwa ndemu-inĩ, no ũmwe wao nĩ ahotire kwĩhonokia na agũthũkio thibitarĩ-inĩ wa injinia. Mwandĩki witũ Simon Gure nĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Arume acio manjĩrĩirie wĩra wa gũtheria ndemu ĩyo mathaa-inĩ ma kĩroko, no kwa mũtino atatũ matindirũka na kũgwa ndemu-inĩ ĩyo, na ũmwe gatagatĩ kao ahota gũtubĩra na kwĩhonokia na aguthũkio thibitarĩ-inĩ wa injinia. Harĩ mwanake ũrahetwo wĩra wa gũtheria ũngĩrora kũrĩa guothe nĩ gũtherie, na nĩ arakĩrutĩte wĩra wa gũtheria. Ndiũĩ nĩ atĩa kwahapenire tondũ aratheragia wiki, no gwakinya hĩndĩ ũmũthĩ macamania na anake aya akũrutĩrwo wĩra gũkũ, na anake aya marutaga wĩra gũkũ rĩ moka nao gũkũ. Ndiũĩ ũrĩa kwahapenire tondũ ũmwe nĩ athire ahana nĩ agwa, na aya angĩ maingĩra thĩiniĩ mathi kũmũteithia. Ataaramu wa gũtubĩra kuma rũhonge rwa mũtharaba mũtune kuma kaũntĩ ya Naikuru nĩ mekinyirie na mahota kũruta mĩĩrĩ ĩyo na yacoka gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa injinia. Twetereire andũ makuma kũrĩa Naikuru moke matũteithĩrie andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna anake aitũ mangĩtuĩka trained na moke hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũndũ ta maroka makamathomithia. Na andũ arĩa maroka rĩngĩ gwĩka ũndũ ta wa gũthambia ndemu nĩ wega mũndũ gwĩka atĩ caution. Hoya atĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na gũthomithia andũ aitũ programs ta ici cia kwĩgitĩra mogwati ta maya, na nĩkĩo no tũrakiuga atĩ ũhoro ta rĩu wa CBC ciana citũ nĩ irabundithio ũhoro wa gwĩthambĩra, nĩgetha kũngĩgĩa ũgwati ta ũyũ mũndũ nĩ akũhota gwĩthambĩra, tondũ anake aya rĩrĩa matonyire maĩ-inĩ korwo nĩ mauma na ũmenyo wa kũhota gwĩthambĩra mangĩhotire kumĩra na ũgwati ta ũyũ ndũgakĩhanĩke. No rĩu nĩ tũraera famĩlĩ poleni sana. Rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua nĩ rũrutĩtwo mahĩtia nĩ gũcererwo kũruta mĩĩrĩ ya arũme atatũ acio. Okorwo nĩ thirikari itũ ya kaũntĩ ĩtũteithie na gũtũreini anake aitũ nĩguo makahotaga kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũhonokia andũ kwagĩa ũgwati. Ta rĩu ũhoro ũcio kwa arĩa moĩ gũtubĩra ĩkũhũra kehindie, acio nĩ marabatarania mũno, tondũ tuona atĩ arĩa me hakuhĩ mũno me Naikuru, ũguo twĩna thĩna mũnene tona to itũra rĩrĩ ona Nyandarua kaũntĩ ng'ima. Korwo no mahote metĩkĩre gũthomithia anake aitũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũngĩyumĩria gũkorwo kũrĩ andũ mangĩũka makaokoa andũ aitũ na magekanga ũguo na ihenya. Thutha wa wetereri mũnene na mĩĩrĩ ya arũme acio atatũ kũrĩkia kũrutwo kuma ndemu-inĩ ĩno, mũingĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩte thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mogwati nĩ rwahotithio kũng'ethanĩra na mĩtino ta ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ciĩko cia atumia na airĩtu gũtũngio mĩnyamarĩko nĩ arũme kũrĩa amwe nginya moragagwo. Ngwatanĩro ya atumia kuma bunge ya Senate nĩyo Kewosa matongoretio nĩ seneta wa Gũthukio Veronica Maina nĩ manyitanĩire na ikundi ingĩ cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ hamwe na maabitha wa wathani wa matũra na gũthomithia atumia ũrĩa mangĩthema na kũhũrana na ciĩko ici. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, atumia 570 nĩo moragĩtwo kumana na ngero ici cia ũnyamũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Magana ma atumia kuma wadi ciothe 6 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ magomanĩte taũni-inĩ ya Mũrang'a kambĩini-inĩ ya kũhũrana na ciĩko cia atumia kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ arũme, ciĩko iria ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ ngwatanĩro ya atumia bunge-inĩ ya Senate nĩkĩo Kewosa. Kampeni ĩno ya kũrũgamia ũhoro wa atumia kũhinyagĩrĩrio kana kũhũrwo kana gũkoragwo nĩ mararĩkwo kana ciana kũdifairwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ kana kũnyitĩrwo gũkũ mĩta-inĩ ũguo kana ciana na kũnyitwo thukuru, tuge nĩ ciana ingĩ kana kũnyitwo na nĩ arimũ. Maũndũ macio nĩmo tũrenda tũkomeshe mothe. Ũtongoria wa ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ũhithũrĩtie atĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu atumia 570 nĩo marĩkĩtie kũragwo na njĩra ya magigi. Kũrarĩ na atumia 100 maroragirwo kũrĩ kũndũ gwatĩte press akaigua na mũrathi na mbere mararĩ atumia 570. Ukipata msichana hata kama si wako, ni wa neighbor ama ni mahali pengine na wewe unajua sheria, huyu mtoto kitu cha kwanza hospitali. Hizo nguo ziweke vizuri kwa karatasi ya plastic ambapo hiyo evidence haitapotea. Si ni sawa? Una wrap vizuri, si lazima ikuwe ya plastic, inaweza kuwa ni gazeti ama chochote. Enda hospitali tupate samples. Siambie mtoto aoge atoe evidence.
kiria gikuruhanitio muno na kuongerereka gwa ciiko ici ni unyui mũru wa njohi na ndawa cia kulevya. Sina kazi. Wanasi wawezi ya agothieko. Maabitha wathani wa matura nao makiruta mukana mururu kuri andu aria mahithagirira ciiko cia atumia nginya iritu kuhahamwo matura-ini. Kwa hivyo usidhulumiwe na ukose kusema. Si lazima ukuje na mama. Wewe kama umedhulumiwa hata ni mtu related kwako, hakikisha umekuja kuripot, alafu utasaidiwa. Police station iko open. OCPD ametaja hapa. Kwa police station zote zetu kuna hiyo desk. Kama mtoto amedhulumiwa ama wewe mama ama kijana, kuna hiyo desk yenye iko wazi. Turipoti maneno hapa. Ino ni campaign Senator Veronica eranĩire gũtwarithia na mbere matũra-inĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Hana ngatho Victor Kĩnuthia nĩwe kĩrĩ riboti yake atumia 500 makiũragwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Reke twambe tũikĩrie hanini twacokereria tũke tũtengere kũrĩa iharo-inĩ tũrore njamba cia mathako nacio ũrĩa ciregarĩka. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Gũkũ Tips College ni makiria ya kothi. Gũkũ nĩkuo ũgaceru ũcemanagia na mĩeke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Thikĩrĩria, matharau nĩ maki. Matharau? Ureta maya matharau? Kĩo tangĩnjĩra nĩkĩ wo ũranyonia? Ũhoro ũrĩa ũcabithĩtio, he handũ ũkuruhanĩtio naguo? Maũndũ nĩ macenjia, tondũ nĩ nogete gũtinda ngĩathwo nĩ inyuĩ. Rwĩmbo rũu rwanyu nĩ thũngũthĩte mũno, na rĩu kumagia na ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩriugaga. Na arĩa mahikĩte gũkũ matirenda kũhingia wĩigĩrĩrĩki wao. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamwona gũkũ ũcio pasta. Akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na igua. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhorera nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩra ũrakwa. Nikamũrukarangia. Utatoka.
nie tukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo methege bao nĩgwenda namuonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. nĩ ngatho mwĩroreri na rĩu nĩ twacokereria ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako nacio ũrĩa ciragĩka kũrĩa iharo-inĩ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata mũthako wa chess bũrũri-inĩ nĩ kĩambĩkĩte mbĩtĩka cia gwetha athaki arĩa magakinya kana makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩkĩro gĩa gĩbũrũri mwaka ũkĩte. Mbĩtĩka ici ikĩhũrwo cabi mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa igũcoka ithaganio kaunti-inĩ itiganĩte. Theuri wa Mbogo nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kĩama gĩa kũramata mathako ma chess gũkũ bũrũri-inĩ no githiĩte na mbere mĩhang'o ya gwetha athaki arĩa makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia bũrũri cia mũthako wa chess kũrĩa mũhotani wa gĩkĩro gĩkĩ akaĩhotanĩra ngari. Those ones going to participate in the national championship will qualify to win a car. Both ladies and open categories have a car as the first prize. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩgĩtanywo gũthagania macindano ma chess ma gĩkĩro gĩa kaunti kũndũ gũtiganĩte gĩgĩetha athaki arĩa no nginya manyite itemi thĩinĩ wa Grand Prix itiganĩte. If you participate in around 3 or 4 Grand Prix tournaments, then you can qualify for the national championship. Now the national championship is the one that is going to be the grand final of all the Grand Prix events. Right now, we've done Nakuru, we've done Kericho, we've done Kisumu. Muthikafu Anton Muheria wa Diocese nene ya Nyĩrĩ ũrĩa ũhingũrĩte ngucanio cia kwa Vadis Chess Tournament akiuga thengia wa muthako ũyũ gũkorwo ũgĩteithĩrĩria gũtura mĩeke ya mawĩra nĩ ũteithagĩrĩria harĩ mĩtũkĩ ya meciria kũrĩ mũthaki. Ayuthi witũ makorwo nĩ makũnyitanĩra maũndũ-inĩ ta maya marĩa makũmaka na ona mũico-inĩ ona makahota kuona tondu aria magacinda uko mari na iheo makuheo mathie na mbere na kwiyaka thini wa uturo ni undu mwega wa kuthie na mbere kuoya maundu maria magutu challenge thini wa meciria tumenyere kuona maria mathina matukira tukamenya uria tukumithia kuona mumithio mwega thini wa meciririe koguo uyu ni undu mwega muno uria haha guku kwa Vadis Youth Hub turageria gwaka. Athaki makiria 500 nio maranyitire itemi muhotani akihotana ciringi 40,000 handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa riboti ona hau niho tũrekĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ ciarĩki kwĩhanda Inoro thaa 3 na ngũririkania ũmũthĩ tũrĩ na mũgeni aitũ gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa budget ĩno ĩkĩrĩho ĩrĩgĩrĩire gũthomwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire tũgũthathaũra maũndũ maigana ũna. Na nĩ ũndũ wa mathaa ngũrora ndũmĩrĩri cia andũ erĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Dama Yogini Mso arakiuga amena mamu wao kũrĩa kũndũ gwĩtwo Getambushi na Cikũ wa mama Cikũ kuma Mũthara gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Juja makĩrũgamĩrĩria arĩa othe megũtwĩroragĩra. Nĩ ngatho mwĩroreri thiĩ na mbere na gũtwĩrorera ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 nĩ tũgũcemania haha rĩngĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi na mũthathaũri na njĩra ya ciĩko nake agetwo Liz Wangari.